Wow, you can see just simple one. Tarorado acio. Very beautiful. Ginyaga chandelier ati ukomete uguo wikiri uguo we commissionary uguo. Kiri orona guku iguru ni kindu githaka. Ona ni kindu kirakudika. Aya hena maundu mangi ungika he mundu njiraga atiriri ni ndrenda guthondeka munungo so remember riria witoro ni urabatara nginya mundu ngorotaga ni abatara kindu gia kuhingura airwaves ciake so no woe ka eucalyptus crystals karia ni bigara tuikagia maini mahiu akorwo ndungihota ndenda kwambira na indo irio tangia utagutindo kigieka thiucarie bakuri wikire mai mahiu woe kahuti ka rosemary uikie hau thiini uke uigirire hau hakuhi na gitanda riera ni riveraga akorwo nduri kahuti ka rosemary oya bakuri wikire mai mahiu wikire makoro ma macungwa kana wikire tumaguta turia wina tuo ni gukununga wega gukununga icungwa riu gukununga ndimu iyo caria ka lavender caria ka rosemary caria ka Ndakugeithia murori wakwa choke gunyite ogeni thiini wa tafaraite ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ndite na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagira ni jitongo gwa Karanja MC mubui wa bari ya Mariku uranyamukira imwe kwa imwe kumagia Dabe Praise Lodge mwena wa Karati na riu ndi urumu guku tiurire-ini ni gukwira twinao ngagucokiria ngatho cia mwanya muno tondu ore twanite hamwe na ithui na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya gucomment tukenete muno ni tondu wa wendo waku riu twi more than 250 subscribers ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku turathie na ihenya tugisubscribe gaginya tukinye milioni imwe koguo thina mbere na gusubscribe no wikagira inkino kuri andu ingi muno hote ukote kinya andu ingi muno turakungeteteka tukuregira tafaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuregira maundu maritu makoma makira thiini wa uturo rimwe ni tuka andu ingi mekwenda kuta ma stress guku rimwe ni tuka ni tondu wa kumaniriria twitaga the Murie family, the only family with positive vibes macio mothe gukua ukutiraga stress no kwa mundu ukwenda gutureherera na ukuturuma na tuikara twi free nigetha maundu mothe matuike magukora makigacira na finally turi na andu metagwo Promito Limited nigetha maguikie mbere. Paris Wanjiko Kamau, I'm a Kenyan born, a Kenyan citizen, but I don't live around. I was introduced by my friend Bena to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. A very good experience, and you guys, you give me all the updates. Yes. Actually, even before I get it from the one I normally ask, it's already on my phone, and I get each and everything you are doing, the updates and what you have done, and I'm so happy for that. Okay. Come and talk to Promito. Yes. Promito, however you are, whatever you have, they are listening to you, and whenever whatever you have is what they start your project with. Nafuraha sana kwa vile sasa imefika wakati sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. Na hii nyumba imejengwa katika kiasi gani, muda wa kiasi gani? Wamejenga katika muda wa miezi 4. Na sijakuwa na stress, sijafunga kazi yangu ati nikae hapa niwaangalie. Nimefurahia sana. Na project manager alikuwa anakupatia shida yote? Project manager yeye ndio amenifurahisha sana juu ya hii kitu yote sababu mimi nikifungua store na nini hanisubui, nimewaonyesha maji ndio ile ya kunywa ya kujenga na kila kitu. Sasa yeye tunaonana tu jioni saa ile wanaenda wafanyakazi wakienda na mimi narudi naangalia namuuliza maswali akiwa peke yake. Kwa hivyo hatujasubuana na yeye. Ridhika sana na kazi. Nimeridhika sana. Thank you. Umuthi ugithinabe na kunyamukira ranyamukira uguo ndakura gukwetagwo Dabe Praise Lodge mwena wa Karati na riu guku twirumu kwina andu ingi bono maigaga hingu wa Karanja na tata wa Murio ngamaikaga ati riu twirumu riu thaici twegitanda-ini thaici karia bohorie kamera iyo. Yes tata wa utamwe haha
Moragianire ngai no nweka wega nĩ kwĩra Kaharia mbia horie kamera ndangehoria wangware niĩ ona no ũrĩa tu ndaconoka nyuma toro wa biũ gũkũ kaikora kĩnyita kanyamũ kau wega atĩa gaka rĩu nĩ mũndũ andũ arĩa single mararaga manyitĩte gaka tiga kwaria tarĩ itherũ na nĩguo Kahari tarĩ gwa Kahari kwĩra tũtũ kana rĩrĩ kana gwĩkĩra haha ũguo nĩ ũndũ wa kũnyitana magũrũ matige kũnyitana matikanyitane nĩkĩ kaigua rugarĩ gũkũ nĩ kwega nina ndigũcoka gũka nawe kũndũ ta kũndũ gũthaka by the way you can imagine gũkũ rĩu this is beautiful najua rĩu Ngai angĩkũrathima na kamũciĩ no ũkorwo wĩna gĩtanda ta gĩkĩ nĩkĩ kĩngĩũngĩhoya Ngai gĩtanda weki nĩ kĩrarehe no menye gĩtingĩgamba na afu kĩna rĩrĩ handũ hega nginya hakĩrĩa hakũnyita ũguo rĩu no tarĩu thaa ici rĩu na mũtumia eko nĩ abatara gũtindĩka no Ngai tũteithia tũtũra tũkwĩhokete nginya ithirĩro rĩa mahinda rĩu ibanjire atĩ rĩu ngugi wa Karanja rĩu mbere Ngai wa Karanja mama wa Mũrĩo na CEO wa R&B meorĩrĩ na nĩguo njakurire ndĩrenda gũkwĩra thũ citũ tondũ kanyamũ gaka nĩ gegũtũrendi umenyaga nginya mũcerene ko kũiguga aya nĩ matororokia rĩu no tũigaga ambagia ke Ngai mũtungu na Kahari ngwĩciria mbica ĩyo nĩ thaka mũno mũno nĩyumĩte wega you know this is a beautiful place do you love the Derby place niĩ Derby ndikwĩra gũkũ ndirĩtĩraga it's a beautiful it's in the middle of wĩ mwaria gĩthũngũ ndĩrakuonia kwari-inĩ ngũgĩ-rĩ of course that was a nĩ ũkũnduta kwaria gĩthũngũ by the way I need to improve on my skills because ndĩona Ngai nĩ andũ arakũnene mũno ũgĩcokete gũthoma mũno nginya ũkangenia ũrathoma mũno by the way ndaigire nĩ kwambia gũcoka gũthoma mabuku number 2 nĩgetha hote kwaria gĩthũngũ gwĩka atĩa tondũ tũrathiĩ America na UK ũgagĩthiĩ gũkĩaria atĩa tata twambie gwĩka practice gũthoma maingĩ gũthoma na gũthikĩrĩria what about pronunciation ndigana kũmakie bora message nĩ yakinya mũciĩ as long as you can speak bora something message nĩ yakinya mũciĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ gũtweng ningĩ gĩthũngũ gĩtikĩhe mũndũ mbeca kĩokire na meri ona he mũrata wakwa ũrathekereire anjĩra atĩrĩrĩ Karo na nĩguo watugia wegiĩkire ũguo gĩthoma gĩthũngũ na kumbe gĩkũyũ gĩkĩ no kĩo gĩgakũhe but I also love your English thank you ndamenyire ni ndiaragia ũguo reke nguhe karũgano niĩ ndathomire Matara mĩaka 4 nona kũrĩa mũciĩ ndathomire Matara secondary mĩaka 4 nginyita C- na ndatwire nyendete gũthiĩ University ya Nairobi no ndiakĩhĩtũkĩte gũthiĩ University ya Nairobi ngĩrwo nĩ baba atĩrĩrĩ caria cukuru wona nĩ ngũrĩha ndiamerire ngĩthiĩ Mary Hill is a national school ndakinya rĩ nĩ finally rũgendo rũraihu ndagĩkinyire Mary Hill kũrĩa ndatwire ndĩrire ngĩcoka form 3 ndakinya cukuru ndakorire ndĩraria ciana cigatheka ni ndatũra ndionete mũndũ wa kabira ĩngĩ ndionete mũndũ wathekagĩrĩrwo nĩkĩ nĩ gũcirambu tondũ kandamenyaga nginya gũcirambu rĩu nĩ kuga atĩa ũmwe nĩwe wanjĩria atĩ Karo we laugh at you because you shrub ngĩmũria what is shrubbing ona shrubbing itakĩũĩ nĩ ndũĩ no ndarĩ mũũgĩ mũno na mathabu matirĩ manjinda so ngĩthiĩ ngĩkiona nĩ maratheka ndamenya nĩkĩ ndĩreka ũũru rĩ ngĩmera rekei ndĩmũthomithi mathabu na inyuĩ mũthomithi kwaria gĩthũngũ kĩu angĩaria kĩaumanire na mũndũ athomithagia atĩa nĩkĩ ndamerĩte atĩrĩrĩ waigua ndauga kiuga ũru handũ ha ũthekerere rĩ ũkanjĩra ũrĩa kiuga njũria atĩrĩrĩ is it possible for you to master all words not all of them of course na rĩu no ng'oaga rĩmwe once in a while tondũ gĩkĩrĩ thĩinĩ wakwa na ũgĩkũyũ afu maita maingĩ no na rĩu ndereirwo gĩcagi ndecire nyambaga gwĩciria na gĩkũyũ ngacoka translate na gĩthũngũ no gũkiuga ũndũ kĩrĩa but you can't master everything niĩ ndathomire gĩthũngũ kĩu nĩ tondũ wa ũrũme wakwa wa kũmera na maithe mũtigũcoka gũthekera rĩngĩ eni You mean it? Yes, kaĩ nĩkĩo wenda ndingĩkuonaga Karen ũgĩthiĩ sometimes nĩ MC na gĩthũngũ I have MC'd some several occasions but we no iguaga ũrĩa kũrĩa mahuti-inĩ we you know they are going to understand you are still an MC no nĩ ndĩrathoma mũno arabu na make mistake nĩ gũthekia andũ na ũhoro ũcio thire ndĩreciona kĩndũ kĩngĩ gũteithia rĩ nĩ gũthiĩ America atwa wĩra ataingĩ America rĩ I need to go there you know why can't you invite us there mũtiĩte mama na mũtigagĩtire tata athiĩ ikare kũu akĩaria gĩthũngũ no gĩthũngũ no andingĩ mũno manjia no tũgwĩte no rĩu tũrĩthekagio nũ ndũgũkĩmathekia wĩ kũrĩa no tũthire nawe tũgekagĩra show na kũu o tũthi nawe tũgekanagĩra show na kũu hau no
mahengesa no ndikwenda kwaria muno geithia mafans maku kuri uguo ndikwenda kwaria muno murari wangu wa Karanja MCTV karibu sana guku ni mucie na mucie ni kuri bedroom ni kuri sitting room ni kuri riko rimwe mutukoraga riko ringi mugatukora mugunda o kuria muri tukora ni mama na tata na njitagwo Karo your health coach kana tata wa muri ngoragwo ngirora maundu makimerera uria tungimahuthira kurigiriria na kuonia mirimo na ngacoka ngakorwo tukiaria uhoro wa sexual and reproductive health na ruthiomi rwitu rwa Gikuyu gitanda bedroom ni maundu makimerera maria mangiguteithia kurigiriria na sex ni natural nikio tukire nigetha twaranirie uhoro ucio karibu sana ni wendo ria munene mutuonetie wendo munene muno imagine 250 subscribers ri already tukiritie via above 250 na above ucio ni wendo munene muno andu matu consider gaturi gicagi-ini but we are still making it we are doing na wira turutati wa tuhu tondu andu ingi ni manjiraga ni thomete yes I get feedback aria macerete office gwakwa mahea feedback njega na giothe maba manyo na ona manginyo na social media mbako julia eko mama nduka mesire na ku thiini mesire tuikaraga hamwe nawe I think no ko niguo mesiragia yes but yes tutikaranagia nake no ni tukionanaga maingi aria tungihota rita riaku ria mwisho ku have sex ni ri ni ndiratheka Kile kendiga bedroom ni maundu serious kendiga cokie kiuthai tano kona rusini ndutiui I don't know you maundu maya ngothi no yo ngikwira we ukarora ngothi yakwa urona we ona roko ringiora kiroko uguo roiga sex is good it is very interesting it is very good sexual intercourse is good ugikagwo na mundu uria wendete muria mwendanite na muiguanite na mwina purpose imwe murorete thabari imwe no igwe kwihumbira kidehumbire ha riu ri Julia tiriri you know I love the way you say about at the bedroom no yage ukorwo congested you can see like what the bed has done ona guti undu ati make it very expensive na riri waingirari wamba kuona marangi very clean marangi clean tikuga ati marangi mamwe ti clean ta imagine ko bedroom no ni ya black yothe ndungiamba kuigua uguo kwagirire ndreciria tawo uyu ngiakio ri kari ngiakie tawo no wone tawo wina tumarangi different bedroom yangu no ko spacious kigura kuranunga in the aeration ya bedroom ya ithugu nikiambia kuma basi riu wenda ruraya mwe haha the aeration wokira hingura bedroom yaku dirisa that's the first simple thing actually ni one of our viewers wajirire atirira ngokutoka show gera andu mahingurage dirisa ndeciragia ni basic knowledge ukira ukahingura dirisa akinjira the first thing you should do wokira guswaruta curtain ni kuhingura dirisa niki riera ritheru riingire tarora wow you can see just simple one tarora ndocio very beautiful ginyaga chandaria ati ukomete uguo wikiri uguo we commissionary uguo kiri orona guku iguru ni kindu githaka ona ni kindu kirakudika riria mwari anake kiumbu cia nyumu agikiraga ginya kindu githaka tukagira riri ginya ukona riri te sometimes tukagira riri bisa ya muhiki enjage kororete na magathiti uguo mega riwikarite uguo kona vagina mutiekagira obituary marega gwikira obituary skuri aniki wajiri muhiki enjaga wara kiora vagina hari ndathite kiumbu yao nigetha nyo ndire gukigumura ndungigiria ndecirie so the ambience of the bedroom and also bed sheets ni cia white they are white number 2 wakora kanyamu gaka kaigirirwo tiganithu twathukia tugwika uguo tuhure mbica uria gekwaritwo mone tupiru tuingi twega tuindo tuthaka uguo twaguthakaria bedroom mukiaria kana mugigika atia you know hena ga style kangigekagwo gabataraga mutumia ekirirwo piru haha nda getho weke iguru uguo uguo no uguo tokira nguigirire you know tawi uguo wewe na inene muno moja so make the bedroom interesting, colorful, beautiful colors, happy colors. Andore maka marangi no makwire ni gwitagwo ni kuri happy colors. Tondu what are happy colors? Marangi ma bright ma warm kidu riu gukwira ati madingiota gutariria what happy colors are. Pink. No, ikoro pink. Oh, these are happy colors. These are happy colors. Yes. Kidu kira excite mood. Yellow no na rangi uyu kana sati no wikirite nira tuma
hormone ya gikeno itagwo dopamine yume ungiona mundu ena bright color ni akoraga akirutwo dopamine ono ukiria irigu riru rina happy color. This is also a happy color. Does it mean a happy color is a bright color? Yes, all the happy colors are bright colors. Yes. Yes, bright color ina gikeno. Taru nona no ni black and white, but still it's a happy one. It's a happy one. So no blend. Na no thogothanie undukanirwo ni mundu atianga marangi anga ikira maya mothe ungihota. As long as it is clean and beautiful. Yes, clean and beautiful. Make sure no aiga undu uguo. Riu hena mundu ungi gutwira atiri ni ndingi afford gitanda ta giki. Ni ndingi afford bedroom tondu ka bedroom tuikaraga ga single room. Ona ga single room, make it clean. Make it kiwe na kio kinini ri kiwe na kio ri appreciate it no kihuthire no kirore uria kwagiriire. Yes, but also believe mundu raterora wina bado zino ahote kugura gitanda na ri itanda ni cia itanda cia kigirira ithi kondo ni cia girira ithi. You can still make it. You can still make it. Tutira twatho magira iria cia mugucuki. Just make sure arafu ni ndiraga atiriri, and why my bedroom is my ni hari nie Karo, my bedroom is my sanctuary in my house. Ndarikia bedroom ni kioro, ndarikia kioro ru icio ingi tondu ku ni kuo nyonaga thayo wakwa. Ndingikorwo nyumaga nja ngathi gatangika ugoka guku ka chikanio ka haraganio gweka atia gacoka nyinuke njage thayo bedroom. In fact hare ugo spend the most of the time. Yes, ngathi ngakoma ni gitanda gako nginya ndigicokagiria ngatho ngakira thengio ni kuhe gatoro kega, thengio ni kwitikira ngokaga hwaini ngakurehera mathina makwa tondu pillows yakwa no ndikiriragira tugecire ndiriraga rimwe. Of course when you are down. So ni njitikitie ati bedroom ya mundu yagirwo no korwo a simple happy place iria wagirwo ni kurira. Riu tuyaga riri nguo cia 1924 thurwa riria wagire gute ugakora bedroom riri ngugi kwina nginya indo cikite rungu riri nginya thaburia nginya ki indo cia geni cigagwo bedroom niki akorwo ni nona taru haria gacuma karia gekiritwo wega caria tuhanga twagire raithi thi ugure tuhanga hangi tukuo twaku wega tukunje tuige wega kaundu gathaka tiga gutwika bedroom ni guthogothania. Okay, tondu uria kubangikite uguo no gwakiri ciaku cikuigwa cibangikite. Yani korwo ati bedroom kumike ati riria uraigwa ni kwenda privacy. Yes, you can go and relax. He muthuri na mutumia maikaranagia mahikanitie ri wira wa gubanga bedroom tu wa mutumia na ti wa muthuri ni wa othe tondu nio mahuthagira bedroom iyo. So tiga guikara hau etereire akorwo ni tutiheagwo iheo imwe kwa athuri moka makanjira ni ngoragwo ndi mutheru ndi mubangi no mutumia wakwa department iyo ni imirwo ko tangituika kiwe ndukimuteithia gubanga tondu rimwe tukire ma weakness tondu menyera atiriri tariu ungiukira wareri ndangiuka arure. Yes, na nginya gukinya handu athome gukinya handu athome. But however ni tumbitwo differently. Like twambe to separate muthuri na mutumia ati bedroom kubanga na guthambia ti wira wa mundu umwe. However angikorwo mutumia ni ekuhota, it is okay ekage uguo maingi. Akorwo we muthuri ni wina kiheo kiu ndugithondeke gituike sanctuary yanyu. Andu aingi ni mahingaga bedroom ni tondu atu indo turia makigite tondu bedroom ngigua ni kuo taitu cigagwo taitu cia mithemba yothe nginya makarati na makiukamba nikuo maigagwo tondu ndiraiguite airitu aya matahikite nao matuite kiukamba thuri yao. So tukarati. Yes, tukarati twaku banga tuindo gwaku nigetha gakihoha ri ugagite ugatekana gatwara riko gake mugenia goka karuga kanyama na gakarati kaugai watha gatira horo gathambio rokega. Yes, aya hena maundu mangi ungika he mundu njiraga atiriri ni ndrenda guthondeka munungo. So remember riria witoro ni urabatara nginya mundu ngorotaga ni abatara kindu gia kuhingura airwaves ciake. So no woe ka eucalyptus crystals karia kari ni bigara tuikagia maini mahiu akorwo ndungihota ndenda kwambira na indo irio tangia utagutindo kigieka thio carie bakuri wikire mai mahiu woe kahuti ka rosemary uikie hau thiini uke uigirire hau hakuhi na gitanda riera ni riveraga. Akorwo nduri kahuti ka rosemary oya bakuri wikire mai mahiu wikire makoro ma macungwa
kana wikire tumaguta turia wina tuo ni gukununga wega gukununga icungwa riu gukununga ndimu iyo caria ka lavender caria ka rosemary caria ka there are natural things that you can get naturally Ngai ombite cingiguteithia gu purify the air of your bedroom kwina angi nao megugithie makigure scented candles ugithi kugura scented candles mwiroreri ukamenyerera ukaroraga ni iriku ni wax iriku irauma to nayo kando yo no ikore thondeketwo na content igi gusuffocate na carbon monoxide sawa ukarora content kwina ungi nake ukwenda essential oils dina essential oils nyingi ona hawa wakwa ni kuri bedding spray thondekete na essential oils tukatigana ugukaga ukaspray haha ugakoma takana at least ukaigua takana and it is aphrodisiac ni kuga ati ni kindu githuthagira ukaigua to ngienda gwikate yes so bedroom yaku give it a special scent ati nginya mundu ingira bedroom ukaigua wow imagine ati ibe kindu natural ona kuhingura ni karera ka fresh ya kaingira fresh ya ingire just live try and live the best life that you can now tondu ni gukungira githi gutura na ndugeterere ati ugetere ni ngaikara bedroom ndaka gwakwa utakiuga kare koguo ikarite kugu komborete nikuo gwaku for that time kware mafio akoro indo ni nyingi muno nducarie kagoto ni kega ona ningi no ko wikaraga kundu gutari wardrobe banga tukuo twaku wega na no withondekere eheria nguo iria utarekira ciheane yes masuka mutumba-ini ona ngithie ku kwanza ni ona tiga kuheani ni agura masuka ma mutumba ni mo mega yani no korwo ni magana matatu ni ukugura masuka mega muno masuka mega tiga gukona gasuka kamwe gura tuingi no watu akugura rigura tusuka tungi gukenia we na tungikenia maitho maku miringiti ya remote ni yathirire caria muringiti ungianika tadu hare muringiti ura wi haha ni kaduve kehowe fulani karikagio duve material indo ici riu maundu maya okay haha thiini ni gaikagio gaka ni kamata wega gathaka muno ni gathaka so indo ici ciothe ni cia hutha muturire ni wa hutha so caria uri ungihota ukaragwo na tu bedding tutheru kwina andu mathiginaga muno utuku akwa ni umenya ni uthiginaga muno utuku rutaga macuka maita maingi ukahura kwina angi nao marathi magekira fabric softener nyingi ukanugaga ugatura wathimuraga ukagia na sinuses ndiranunga kiritu so it is very important ukoragwo na ka general hygiene thiini wa hari urakomera sawa sawa no ikumuteithia kugia na mapenzi mega yes atumia ingi matura manjiraga mena acne kana mathina ma ngothi marutaga haha pilo-ini pilo ino ya gukomera ugithi gukoma ndukiheragia tutu tuothe ino ni andu ingi makomagira tiguo ino ekuaga giko kingi muno ihuragwo maita maingi tondu angikorwo ndina thundo na ki gutura ngiaga thina wa acne atumia ingi magia acne if you get acne na ni urageria gwikorea wothe ungihota kana skin problems rora pilo irio komagira to ririkane nginya nguo ino ina guku thiini nayo ri no igiaga thigino giko so menyera kucenjagia pilo case maita maingi na pilo yaku akon ni ukomagira pilo ino pilo ni rehaga no itume ni kuri pilo talks ningi no hokiriragira maithori maku na no hogikenagira gikeno giaku so ugaikara ugicenjagia nginya nguo ino ya iguru ya pilo nigetha ndukagena macuire maya mahutirie pilo ni ugiire maguta maria ukwihakite pilo thigino pilo so pilo is something andu ingi mariganagirwo ni gu take care of angikorwo ukomagira pilo it is very important wikara ugicenjagia nguo yake yani turiga ati ona ni gutuma ona mugie na a good time with yes mugie na a good time ati ginya muthuri ucio ni he looks forward ni guka kurest thiini wa bedroom yo kana mutumia ucio ni athire ni career woman ni ara look forward guka bedroom njega yes tondu maita maingi tuthondeka sitting room kuria ageni monaga tukariganwo ni kuria ithuĩ tuikaraga tiga guthondekera ageni muno gukira uria we ungithondekera what about the choices of night dresses? Yes, of course. Well, the best and the cheapest night dress ni ukoma njaga. You know the best. And it is not expensive by the way. It is not. I on diri thogora. Kukoma ni kinuis. It's the best of them. Wigira ha we utari nguo. Eni.
ndugithondekire tumacuka twauga ni tukiuga ni tumagucana na tuhure ni tutheru urakitigire ki tondu ndigi meciria ati no guke mikora ndiroka uturite wetereire mikora ndiroka kwanja turaga wetagirira ndiukaga uria ukoragwo na korona nguo ciothe but akorwo ti uguo ri akorwo no maka wikire nguo ni undu wa itumi ningi kwina andu mena twana tunini tuka tuingirite riu ndirariria ucio wa njaga ni uria uramenya twana tutiguka tuingirite guku akorwo mwena mwana ari caria kindu light tiga guthii toro tari mundu kiria tari wathi haro kana tawe aras kana kundu kwi heho okay as much as kwina heho ri warm ikira isi warm ikira tuthogithi twaku but ikira kindu kiega kindu silk ni njega ndinyitaga thigi ndigucagia thigino to kwi nguo ngina ngikire tule nyuite thigino giukira rucini uranungata kioro Gitiguo. So you choose silk, you choose to tulunjarita ninyo na tata isi niendagia tukutwega to night dress na ni twagiria raithi ona igana na meri tamaka ni ukuona so it depends na kiria wewe wendete choose the colors that you like rimwe kira turangi twega tu bright waigua tu dull whatever riu ri njuria atiriri how can you improve a touch of your partner? You need to touch your partner very well. Nginya igwe mjuru boss. Ekira gear number 5 how. Nyadadia ko imagine kiyo. Nginya waigua kiundi. Meto ma goosebump. Oh my goodness. So how do you touch your partner? You touch any. So wow. One, tutige ihenya. Ukiona wenda kuhutania na kuhutio tutige ihenya. Tondu wona akorwo tuge mathaa macio gukomaga ni 6 kana 7 kana ona wakinyihia muno 5 ri mutangiki romance na ku have sex ithaa rigima mutigeni na mathaa macio ko usati na ihenya thina witu ri tukoragwo na ihenya mutaiko wira ucio ndoguo mukirutaga agikorwo no wira ucio mukirutaga ri ukorwo wi sex waka so let us not be in a rush okay prepare ni mukwiranite kana ni no twamba kumuruta thondeki karumu kega na hari gukoma na ki gukoma ni withambire no arikia gwithamba now when it comes to touching thie kahora ti gwikanagia mundu uguo njigua athuri mamekanagia tumia uguo it's slowly ona goko gaka njigua kageraga njigua gati athuri guoko kugera gukaigua guoko guthiite nego igwa thithie ndukahutie twegitanda-ini riu thaici thithi we iguru ndatiga no horo cio so watu kuhutania tuhutania kahora maguta mani ma replicant no amarora turirikane atiriri muthuri na mutumia othe ni mari thithi twamba twariukia the 5 senses ino tukuriukagia ya mbere ni kiria mona waingira bedroom wona kindu githera wona mundu mutheru wona kindu environment theru ya keri ni uria kwanunga nikio tuguthondekaga munungo the second sense is kanunga wega nikio tuheka kindu kiranunga wega bedroom ni anunga wega that is the second sense no ririkane muthuri ni kiria ona you're right muthuri ni kiria ona there's visual you guys are visual beings haya na kiria nungira nikio kiragia nikiambagia gukiria the sexual the arousal haya kia gatatu ni kuigua ciugo njega kwirwo tu maundu twega tumiario twega kuheherera guku matu-ini kwi muthuri na kwi mutumia ya kana ni now the touch no turenda kwaririria uhoro wayo so touch you have to remember you have a massage oil yes kwina massage oil you know make your luma a very interesting place to be karumu haria gakuri gakorwo na sex lubricant ona gatiandikitwo handu sex no kwandika tu ndikite lubricant oil no mundu tari mundu ramenya nikiri niyo kumenya nikiri have sex ona kahari no akahuthe na njira ingi no massage you can massage yes you can massage with it ukorwo na maya ukorwo na ka massage oil ni twajiririe kahora riu ni kuhutania ino ni sense ya touch turenda kuriukia nerves ciaku ndenda thiukie nerves ciaku rimwe na rimwe andu ingi ni nyonaga ndinda na werega kumuda massage ni wamerite ayo ne moru ndangikika massage nderega kumuda massage de kumudo mundu thithi kuigua thithi so we are here to awaken to arouse each other already to aroused hanini atonturenda go prolong ri na turaririkana atiriri mutumia ri ni afataraga gutachwo makiria ma mutumia ma muthuri nake muthuri ri nionire abakena so nawe uguo kenete ri teithia mutumia akene na kuhutia how do you do that
touch the parts, wabe understand partner waku. No maka wabe mu understand ni kwethithi ni atiendete kwe ndo ungiegeka mati kuigwa thithi kwe ungi nake ungi mu spank ni mu spank. Yes, tuici ne dina pa kwe ungi nake ungi spank aiwe aiwe kaundu. So get to know your partner. Imagine David ukiuga ati kwena mundu ungi na nyondo na tiwe sensitive. Yes, ona no korona ararigwo ni kiareka na weri muongwana muonganie uria we muongwana nduraigwa thithiri we muongwa hari ukwenda kuongwa mutari kahora with love tia gukoroka with love tondu riri athuri aingi manajiria muthuri aranjiria atiri na nirandeithirie muno athuri thina witu ni umwe ithu twikaga uria tura imagine kana uria twanaigua athuri angi makidiscuss kana uria kwanerwo tutiikaga tondu tu you can imagine the lessons ira turamathomithia haha tutiikaga uguo tondu ni tuwe koguo uria ungimuteithia we ungiteithia muthuri muno ni we mwene umwire ni njiguaga thithi hau nawe muthuri weruo ritika kurakara tona watumia maranjirie matimwiraga tondu ni murakaraga tondu kwina athuri ngi imenyi nding'ori ici ndarenda kwirwo tuticire tondu nding'ori ici na uria areka ri ni kuigua araiguite handu gukiario andu me handu arauga reke ngerie kana ni kindu onete akauga reke ngerie no uria aragereria ri ni thithi wakwa nduri nyondo ni thithi wakwa wi hana no andu mari secondary mahutanagia nyondo ugu mundu orite yes mundu orite so wabe umenye mundu ucio mundu ucio ri uria mundu ucio waku ni ha endete kuhutio but hena maundu maria hena parts iria tungigweta in general na ti kuri mundu wothe kwina andu taru nie ngingo yakwa ni very sensitive haho guo ngingo-ini nyaje hetaga atia arametireri ati jungula jungula na riwe thiko ici marathoma githunguru thomete biu jungula nerves so ti mundu wothe wi thithi ngingo the same way ti mundu wothe wina thithi nyondo but naturally haho guo haha matu-ini haho guo na haha jungula nerve ni ri thithi he muthuri na he mutumia but uiguaga thithi niki ni kuhutio with a soft touch kana kuheherero no ni get notice hindi maita maingi hindi ya intimacy ni mwendete kuhehanirira kariki gituma tuhane nigetha uigue wega ni gukiria nerves ici so ciukirie kahora no ciukirie na rurimi no ciukirie na kuhihia waigua riera rikihuhia hau akwenda ndungihia eke uguo kana kuhutia aria atumia aria mugikiraga ndwara no wikio uraigua tenda gwiko ndaigua wega muno aria magikagira nda no ndugake hare mwana wene we nawe just gently everything should be very gentle haya uikuruka uguo haha githuri muthuri ni ari thithi haha githuri muthuri ni ari thithi haha githuri ti othe na muno aria me njuiri cia githuri njuiri icio ci thithi ona muthuri kumuhutia kanyonyo no iguaga wega yes the nipple is very ngaikia kanua ri ndungithora mundu menya ri kundu kuingi muno sensitive kwanja ndakoroga hau kwanja ka ni ikuigua wega kuo ni ukuigua wega ni urogicoka ta wina magota mako gathenya-ini urumarume ti kuruma muno ndugagithi kuruma muthuri we wahota guthi kuruma ri mundu irakoba au menako ni njui na bethe atumia ingi meciragia muthuri ndabataraga kuhutio nitiguo twiciragia muthuri atake kiga gikirugamire ona ka muthuri ni akenaga ake na kene iguaga wega ona kene arabatara time yes ona haha uguo mukonyo-ini uguo raini ino ya gwithi uguo mukonyo-ini uguo is very sensitive as well very sensitive and njiriga guthomithia horo wa prostate gland harieri gatagati ka testicles na kani ohera gukanu wega guikia muthuri kara kiria kadirikania ajikire we amenya hana ngerire message thoma na ndiramenya ndikindira thoma na kanya muga trend ndio ni ndathoma ni wega guikia muthuri yuga kali atendira thoma yes so but you see it's not na kenya de kuria negetha ki so it is ne prostate gland in ha dirauga na ku thini wa njira ya kioro kinene asa hena kindu he kamuraini gakoragwo gatagati ka hau na hau thutha gatiri njira ya kioro but just below na ni sawa hena tumia majuragia kana ni wega kuhutia testicles cia muthuri it's okay aria menda gucikia kanua no nginya kana muhitanitie ndania undo na danger toramenya cie kanua ri
Saitani angemunyita tha icio na ndio saitani agera ajigua nginya karwage mutingitikira gukaringa ugathaithaga uhiuka huyu kira tu makakatho karwage ndungikaringa heruo biu muno the most painful part of a man koguo ingenda gukuringa biu waringa ona in fact kwira gwatiriri atumia ni ma advice gwatiriri ungiora mundu enda gukuri mari mutaime gukuri pari mutaime wega hau ogu hindi no already nigetha mundu nigetha kuri puno ino ari uka haha ni uku extend kuguru gwaku umikie gatagati uringe the game has ended ona ithino gutuigua ruo nyondo ungiringa nyondo ya mutumia iruo ma iruo piu rukanaringe mutumia nyondo Ndiro ni ndamenya iruo taru muiguaga ona kaire tukanini cigikura ri ungatikangihu kangiringo ni kaigua ruo muno kana kahinda gake ka mweri hena kahinda ka mweri we situraga piu mundu angigakwira ni aturwo ni nyondo kamwitikia ni situraga ndu mundu mene afati kuhutio rona yes ona kene afati kuhutio na with gentleness ona ke owe akoragwo agiro ni arabatara gukorwo with gentle yes na ikoro na tumaguta to ku massage ni radivata ona tutu ni ona tutu ni ukuhuthira massage wega niki rwenda gukiria the ona kuhutia gutuguo actually gutu ni gwithithi muno kuhutia gutu uri urenda guikia rurimi ni agiikie gutu-ini nake ikorwo agikiri mutheru matu mundu ndegukiuma na muhura kanua yes so it is very important kuhe chance mundu ucio ngikuhutio the only difference is mutumia ri ni arabata kuhutio muno nigetha akinyire muthuri kiga yake ni kirugamiri already nigetha nari akinyire muthuri so mutumia ni arabata kuheo more attention a bit more attention nigetha korwo ahingurira nerves ciake ciothe na njira mutumia we niwe wihinguragira muthuri ndangikuhingurira tondu muthura no ukeno tindi ugiko guo wothe aikarite o mutumia aligo ni kirimu ni kiwe wareka na arege kuhinguka na age kuhinguka tondu hakiri ciake ni ciregete kuhinguka ahingira ni ahingira ni ahingira piu na ndu ndungika but it is very important kuhutania ku engage the 5 senses iria Ngai atuhete mutumia afati kuhutio ku ni the most sensitive part of a woman ukuringana na o mundu kwina aria megukwira ni ngingo muno kwina angi megukwira nyondo kwina angi megukwira guku ndaini kwina mundu ungi guku ciero na ciero ciake ungi muhuti ugo ni ekuigua thithi it also determines muthuri ucio arahutia atia ndungithi kuhutio guo no ungithi uhutie kahora ingi kwi mundu gwiciria hutie na rurimi haha uguo ngingo-ini kana amuhehere kana huhe ona guo no wigue thithi so it depends na nikio ndacokera ndauga atiriri menya mutumia ucio ni kiendete kuhutio tondu ndingiugira atumia othe ni ndire atumia othe no ndi mutumia ni njui hakwa ni ha koguo ngenda kuhutia unjurie hakwa nyukunjira ndingikwira ngwire ucoke wiki atena ho ni but it's very important nake mutumia ori emenye kwinao mateo uyo no ngimuria ni hahutagio ndangikwira ndoi and that is why it's okay to be friends with your partner muthakanie piu nginya mumenye ni ha number 2 mutigakimenyere tondu tuwikite uguo atumia makwiraga atiri ndirakimenya kiriki uguo gwiko don't be predictable tiga gukuhutagio handu hamwe ati he uria muthuri eki hena program kariekaga surprise ha ate gwiciriti haria ukuhutia ukahutia hau hangi yani menya tuindo twiri tutatu tuna thakia mwiri wothe nginya umenye ni ha tondu maita maingi mutumia ni kana muthuri ni akumenya arikia haha athiaga hana nginya ukaboeka so let us be unpredictable and we must be very patient with each other and also make it fun ni mitheko ni gikeno you know it should not be nitari kigeranio gya KCSE ureka tikigeranio ureka wako no wahitithania ri mugatheka pastor swa mwiraga atiriri in case muguthiaga uguo mukore ni mumire hai wiri thekai ni uhoro ucio oko exit ni mugithire mwagithie exit thekai tigai gutinda mununanire it should be fun it should be interesting yes ikira ikarwimbo kega korwo mwina karedio muthikiriri karwimbo na imwe no mudancere hau ta Shakira mwine you know anything you should make it fun laugh muikenere muikare muri andu freestyle yes how should you touch your clitoris the same way ungienda tuhutie penis yaku tondu penis agikorwo penis yaku ina nerves ngirinya na clitoris yakwa ina nerves ngiri kenda koguo ni na zero no kona icio ni nerves
ngiri 13 yes, so koguo ni ndina thithi maita meri maku na nyama ya clitoris ni soft ndungithi kumihutia urahutia guku. First of all, moko maku makorwo me matheru. Number 2, ririkana ati oria uiguaga the tip of the penis thithi riu ni njigua maita maya meri ma thithi ucio. So be gentle, mitware kahora, umihutie kahora, thaka nako kahora orio gakwareka so you be gentle na nikio ndina tumaguta tutu wa handu hekorwo irafu muno ni undu wa friction ri no uhake tumaguta no hutie na tumaguta tuguo you play around with it tondu oria rahutio no guo thithi ucio rathio ingirite na ngwiraga clitoris nginya guku uguo kau tuona ni gacunji kanini muno so egukiria mutumia ucio nerves iria ciothe nacio ai mutumia ukunjuria atiri ni ndatinirio ndi munini ni undu wa FGM ni undu wa mawitikio maitu no nguigwa thithi ungikorwo na mutumia wikitwo mutilation you can still help her arouse tondu ni ukorwo we patient nake no hutie ringi na tumaguta tutu thatha yo hutie we just be patient with her, also engage her muri uraigua atia urenda atia urenda thie na iguru kana njoke na thie urenda thogothi atia tiga gwikania uguo but be gentle with oririkanaga hingo ciothe thithi uria uiguaga the tip of the penis ni njiguaga maita meri thini wa clitoris yakwa. Number 2, guthie kuna thuri ingi kuna tumia manjira ati ukaga kajikania ciara na kuu thini mutumia pleasure ya mutumia koragwo na nja tina thini actually penetration tia tumia ingi mendete well ho no megukura ni sawa but tumia ingi matiendete penetration but around that area the lips the labia it is very sensitive so hutia kahora utari na ihenya na gutiri kundu irathie na gutiri mundu muratindana nake niwe wikuo riria ngari irima niwe kuaga ndiendaga kumenyeria yuma thutha nire guthiete mbere ndirakiuga cigikorwo cie nyingi but just be gentle and be very keen. Number 2, mutumia nendete kwikwa tumaundu twega mwire tumaundu ti gwikira ningi ta fufu ukirithigidura mwiro undu kinya umagarire guku umagarire tari kigerio reka. Number 3, eye contact. Mutumia akoragwo a social being na ithu tu connectaga through eye contact so geria kurora maitho ma mundu ucio na maitho macio ni megukwira riria arikenuka mburugo twino ya hoiti anjagia ya black anjagia kuneneha ikaneneha kona mundu ni ekeneire mundu ucio ni mukenu. So eye contact is also very very important to a woman. You connect through that na gukimwira tumaundu twega twa wendo. About kwina tumia ingi muno macokete complain na wega maybe to address your ucio ati kwina thuri moka magakoma matethambite. Of course aingi muno atumia na manjirite thuri au matirethamba na ni marathigina githigino kiranungana ni menanyuire thigara ni manyuire njohi maranunga urupio quite a number na rikorwa thuri mwetekira gwithamba no ti othe kwina thuri angi na watheru makiria ukiratumia so it is a turn off andu ingi meciraga muthuri atumia matiri turn off. We have so many turn offs neo ni imwe. Hygiene kwi muthuri na kwi mutumia is very important na turigete gwika show nawe tukirikanira uhoro wa hygiene is very important. Agikorwo no gwithamba na karibira muritu atia mundu tabe undeithia atiriri mundu areka gwithamba niki no uriguo niki na mai maranyururuka hau ekorgaine kana kirai kana ki okorwo ni ari mari ndugithii ugitikire ukirugame shawa-ini mugithambe hamwe ugithambio hako ni gukiremire na nginya gwithambanira ni kwega gwithambanira ni kwarauzaga ni gukenagia muthuri as a couple ni mwagiro ni mwithambanagire mugathi bafu hamwe mugithamba mugathi na karai mugithamba mugithakaga na on taruri God forbid no tariu ugithi ugie mutino wa barabara kana ukwe mutumia waku niwe ukakurora tatua ni watuika disfigured you agimenya ateire maciaku riria mwe bafu mugithambania rikata rikuo mukurora na mumenyane umenyage mundu waku taru na thiku icio ugithi gwika uhiki mwathi kwa Attorney General mbere ya mwikite uhiki ni muragio muthuri wekire maha mutikomanetie no ndiu ria mandiraga no horo ucio thi murorane riu no matwirire uria mandiraga no horo ucio ndiu nie tero maybe of course ni kiuria kimwe mora ngena mundu athi kwa Attorney General no ko ringi ni mundu tarakigera process ya kanitha no na kanitha thiku ici no mwakothi kwa Attorney General 21 days before thiku ici you have to yes you have to okay ndo ndamenya yes inyo no bakire uhikiriria wari bata
na kuga rĩu gũtirĩ na bata. So but it is very important mũgĩthiĩ mũgethambanĩra ũkamenya ũkarora mwĩrĩ ũcio mũndũ ũcio ũngĩ birthmark yake hani hena kirema gwathire ate it's also a way of just connecting because sex turaria horo wayo ri ndikoragwo to penetration korwo yajitie kuraihu there is intimacy, there is a lot of intimacy in between. So we utarethamba ri please teithie urarega guthamba niki complain igigite ni kuria atumia ni riri muthuri uyu ri ma boxer yake ri wa mbere ni arega gucenjia augaga no takina giko agacokia. Number 2 marikia igongona tondu nake mutumia rĩngĩ ndekũigĩte gatauro ekũihurwo na box ĩyo. Atumia nĩ maranjirire nĩ maranogio nĩ kaũndũ kau mũno kana ona nĩ igĩirwo gatauro hau kana nĩ ndikĩka marakenda mahurwo na matiroiga Anga mahurwo but muthuri itohetũkia mahurwo na kuhurana hatirĩ thĩna by the way. Angĩkorwo mutumia wĩna grace ya kumuhura muhure tu, it is an act of love. Onawe muthuri ũngĩkĩhura ũkĩhuraga mutumia it's very okay. Yes tiga gatambaya haha bedroom kuona gatambaya kena tumaĩ ukihure. Number 2 na andũ arĩa othe marakigera process iyo yothe nĩ andũ magĩcũfĩte their issues. Yes of course mutingĩthiĩ hau mutingĩonania wendo ũcio wothe mwĩna ma issues. You have solved your issues. Yes. Mutumia ni mwarĩirie wega. You have time for each other. Ni mũraranĩria ni mũratwana wega. Na ugaka nĩ kahinda kaigongona ni mũkwĩharĩria mũkauga rĩu gĩkĩ nĩ kĩgongona rĩu twathiĩ tondũ ririkanaga hingo ciothe sexual intercourse is kiugo gĩa gĩthũngũ nĩ kĩaga no nĩ igongona. Rĩu nĩ igongona rĩkoragwo rĩ igongona rĩihũruka. Yes ko tutige kũrĩa ta itherũ. RMB hena tũrĩ mũthondekete twa spice up bedroom tũrĩkĩrĩrie. Yes twina bedding spray rĩa ũngĩ spray beddings ciaku nĩgetha ũhote gũkoma wega bedroom yaku ĩnunge wega. Twina lubricant oil ĩrĩa mũngĩhũthĩra handũ ha kũhũthĩra mata twina vaginal dryness kana nĩ mũthire thabarĩ na nĩ kwambirie kũmagara can use this. Nĩgĩkĩ kwĩna essential oils, kwĩna eucalyptus crystals, kwĩna indo nyingĩ mũno cia gũteithia bedroom yaku ĩnunge wega na twina natural deodorant ĩrĩa ũngĩhaka gũkũ nĩgetha ũtige gũkĩnunga thigino mũno ũgathondeka makwapa maku. No ũngĩcibatara ciothe ũngĩthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.rnb.co.ke nĩ ũgũkorwo ũgĩciona kana ũthiĩ social media ciakwa ciothe Caro Your Health Coach on Facebook, Instagram, TikTok njĩtagwo Caro Your Health Coach _Wamũrĩo na nĩ ũgũkorwo ũkĩona most of these products icio tũraria ũhoro wacio. Na warĩa makĩrĩ na erectile dysfunction tũtikĩrĩgĩte gwĩka show ya erectile dysfunction na tũgĩgũtarĩria na angĩkorwo nduonete show ĩyo tũrore haha thĩ ũrore show iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa channel ĩno nĩ ũkũmĩona. Nake mũtumia hena happy vagina ya gũkĩiga vagina yake clean ĩnjege ĩtarĩ na infections na maũndũ macio mothe. Nĩkĩo njĩtagwo tata wa mũrĩo nĩ tondũ wa gũkũrũmbũiya kuma head to toe nigetha mĩciĩ itũ yagĩre maũndũ magĩrĩre na tũkorwo tũgĩteithĩka. Sexual reproductive health is a very wide topic. It's wide na tũtingĩmĩ avoid ona tũngĩenda atĩ tũngĩhonoka tũhonokere ona ũngĩka atĩa tondũ ĩyo nĩ yatũrehire gũkũ. No ũrĩa ũkiuga ndũkũhihia. Yes ĩyo nĩ yatũrehire gũkũ. You have to. Yes we have to. So karibu sana haha thĩinĩ wa description Google nĩ akwandĩkĩire namba cia thimũ iria ũngĩhũra na nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũrĩa ũngĩciona. Thea kũrathimia gwĩke wega na make sure nĩ wa share video. By the way no nginya haha ũguo ũraigire bedroom mũndũ nĩ abatie ekĩre gĩcicio nĩgetha hĩndĩ mũrakoma na mũtumia rĩ nĩ ũreyona harĩa okay kiu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa icicio no ti gĩothe no nĩ kĩaga gĩtũmi kĩu ũguo. Yes onawe ũkeyona tarũ kwĩ andũ angĩ nao na pornography ndwĩyona harĩa. Yes ona ũngĩkorwo na gĩcicio mwena na mwena ũyũ is good o nĩ kĩrĩa wona waririkana. Thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno for the love and support iria tũnengagĩra. We are always happy. We go to these extremes nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ twagũthomithia nĩ wagĩa na knowledge nĩ wamenya njĩra ĩrĩa ũbatiĩ kũgera na nĩ wamenya ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ na mbere na kũrwo gĩteithĩka nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. We are 250 subscribers no tũrathiĩ tũkũrĩte na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Finally Terrain and Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free?
good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Tukamucokerie ngatho cia mwanya muno. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thĩ tukagirie tunene hindi wengi. God bless you. See you next time. Thank you.